ngĩgũra mũgũnda hau hĩndĩ ĩyo nĩguo twathamire nĩ aratutigire na tukamuhurukia rũciũ handũ hegwĩtwo St Mary's ndĩkĩmere pole sana family ya Mahinda. Nĩ ũhoro mũnene mũno ona niĩ hena andũ harĩa hetagwo Iconi mamu wĩtagwo tũmetaga Mrs Kefathi na kũng'ũ wa Kefathi othe akũrĩa Gatũndũ sawa nĩ arata kũmaranjĩrire ndoko kagaithia ageni acio na tondũ rĩmwe hĩtũkaga ho ngakĩheo karwere ka mbũri-rĩ ngĩkĩmageithia atĩrĩrĩ mũhecimwa. Yes, tutanoka maũndũ maya mo nona nĩ kũhingahingange kai kwĩna thĩna tondũ twakĩona ona niĩ ndaunĩrwo ritho tondũ ndakĩmera nĩ ngũcererwo na mũnene wakwa Njogu ahota kũbuta mũtikĩreke ngwĩrĩtwo nĩ ũgũcoka na gũcoka ta ndamera rĩu tondũ nĩ mwanjĩra ũmũthĩ rũciũ nĩ ngoima tene nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ gwĩciria no thigari na njeciria ona barabara no kwĩharĩria na kũgeria tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo tondũ ithuĩ ti gũkiuga ta mũndũ ũrĩa waririo nĩ oririe Jesu karoe wiki ũtũraga Jerusalem utaramenya ũrĩa kũrathiĩ nĩ tu ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ ta mweri ũmwe rĩu na nĩ ũndũ wa maũndũ macio makoretwo kuo ma demonstration na kĩ nĩ ũndũ wa finance bill ĩrĩa ĩrĩgĩte kweherio nĩ president nĩ no nginya thigari na jeshi mangĩharĩria magakorwo metiarĩ nĩgetha matikahobanĩrio matarĩ kĩrĩa koguo nĩkĩo ona niĩ nĩ ndatake time in fact ona andũ arĩa tũkaga expressway nginya expressway kwĩna jamu ũndũ ũtarĩ woneka rĩngĩ nĩ tondũ wa kũrĩa kũhinga ũikarĩte kũhingĩtwo. Wakiri we nĩ wakora traffic? Bana ndĩritũ niĩ ndakora traffic na ndakora ngari nene mũno cia ibaru na ingĩ ironeka tarĩ iria ikagia maĩ tondũ ikĩrĩ na hunyo nĩ kuoneka nĩ hunyũkĩte ndacikora na ndakorwo ndakĩmaiguithia ndĩroka gũkũ station kwĩcia ndingĩetĩkĩrio gũka kondo ndoiga ndathi kũndũ kũngĩ na nĩ ũhoro ũngĩtũmakia niĩ ndienda kũhũthia ũndũ mũno makĩria tondũ nĩ ũkũririkana thirikari ĩno yaingĩrire gĩtĩ-inĩ ĩgereire kura nacio mararũgama nĩ ĩretigĩra ũhoro wa andũ acio maikirie kura koguo ũkona hena kaũndũ keho gatarĩ kega na thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩciria kerĩ ũrĩa ĩgũikarania na aikia kura arĩa mamĩigĩrĩire gĩtĩ-inĩ tondũ angĩkorwo ĩrĩgitagĩrwo nĩ thigari kuma kũrĩ arĩa mamĩikirie kura ngwĩciria hau nĩho tũragia legitimacy ya thirikari ĩyo kana bado ĩrĩ oho tondũ angĩkorwo bwana ndĩritũ waikĩirio kura ũkĩikarĩra gĩtĩ ũcoke ũcio wa gũthurire nake nĩ atuĩka ningĩ thũ yaku no ũreka ũregitĩra kuma kũrĩ we hau nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria kerĩ ta thirikari na tũcenjie mbinu cia mũikarĩrie witũ na raia. Atĩrĩrĩ anake nĩa mamũcereire kũrĩa bunge we warĩ kuo? Niĩ ndarĩ kuo na kuma hĩndĩ experience yanyu hahanaga atĩ tondũ nĩ tũrahũthia mũno na andũ magakũngũĩra no nĩ rita rĩa mbere kuona andũ makauga nĩ magacera bunge na magacera bunge kana nĩ itoi kana ciana citũ bunge nderagwo hena mũndũ nĩ aringĩkire auma nja ona ũrĩa kũhana ũngĩ nake atĩ ahanyũkaga agĩtegwo nĩ iratũ tondũ mekĩraga ngĩhiũha ngĩthiĩ kũ ĩna mũkang'a ũigana ũguo rĩu ũmwe nĩ ũgũkiunĩka. Reke njuge niĩ ndarĩ bunge mũthenya ũcio nĩ kũmenya nĩ mũthenya ũcio nĩo twa discussaga finance bill nĩo twaikagia kura na niĩ ndarĩ kuo na ti experience njega no njuge nĩ tũkwenda tũraona tũkiugaga tondũ wakire uga atĩ thirikari ĩkwe nĩ ũndũ wa nginya andũ acio nĩ arĩa mamĩikĩire kura nĩ ũhoro wa ma no nĩ gũkoretwo ihũra propaganda nene mũno kuma rĩrĩa ũhoro wa bill ĩno ya finance bill yambĩrĩirie na maũndũ marĩa mothe makoretwo maingĩ kĩndũ ta ingĩhe gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 rĩa maũndũ marĩa andũ merĩtwo nĩ propaganda ĩtarĩ ya ma tondũ niĩ ndĩrauga ũguo ndĩna ũigĩrĩrĩki atĩ nĩ thomete finance bill maita matatũ kũmĩthoma nguma kĩambĩrĩria ngarĩkia ngenda gũcokerera rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nĩgetha ndĩmenyite wega kũrĩa gwitũ nĩ ndĩrathiũrũrũkire kuma hĩndĩ ĩyo nĩ thiũrũrũkĩte kũgeria kwaria na andũ wanjĩta maũndũ marĩa andũ marakwĩra atĩ marerĩtwo ni nginya ta memerekia wa kana ni TV kana akundu kungi no ndinauga ona ndiugite niko ndiuge propaganda igakinya itari taru andu mareragwo magitaririo na hau niho ndirabuti thirikari ndiahotire kunyita nigethe he andu horo version uri ama turungithie goti-ini wa ihura ri
uthiaga ugathitanga ni njoete kindu giaku na igoti riarikia gwarikia gu prosecute na ninga heo nafasi na ni defend riu ri thirikari ndiahotire kuguka gutariria andu kwa mfano andu agwakwa mayeritwo ati ithuĩ ginya igoti twikirite magoti thirikari ikirite magoti ginya ngui mundu ina ngui gwake mucii na nyau ni aririaga igoti waihura ma no yakire ho hatiari ati kweliku ni namba cigana tondu twina biru yo twina yo hathimu-ini njira ni ati kweliku tumithomere andu hao ng'ombe ni irare hagi utiri kindu ta ni thomete ginya ngurwe tari ungurie nyau kwa tukete ngoko o njui irare hiyo waihura icio nicio propaganda iria ndirauga na ni wega matwaragio tondu no twakanie bururi uyu witu na nituonete mabururi makanite ta Rwanda na kuria kungi Sudani na kuria kungi ni undu wa ndeto itari ciama nikaba ni ndiri na thina nikaba twire andu horo uria wama uria wa matiri tatoka hari kureri ngwendaka riri experience iyo ya njuru muno bunge isiriro muracirira finance bill na ni ndi turaikia kura na riu ni gwathuka kuria na ithu guku TV ni no turakionana ni muroerorera ithuo na kiria giatuteithirie ni hari nyumba turakire ka parliament na by the way ni chairman itago bunge towers ni chairman wa committee ta services and facilities kugu ni mwene horo cio nginya miakire ya nyumba yo na what kugu maundu mari ko mari maritu muno bahati ire ariho tugiaka nyumba yo ni twakire tana ikirite Harambe Avenue kuma mwena igaragera nginya ngari na kurungu riu yo ni otohotire kurira nayo no ndu ria wa makirie gutiari kana waikitie no kana waikitie yes thina ugwati ni ukire no nakene maingirire ni maingirire kana muri batanaingire wewe wamonire ugu na maitho tika kumona na maitho ni ndi dining tondu twari dining kwa twara garanjire twakorio tuma chambers ni kuria twara garanji speaker ni hindi aroka tugithi hau na twaririti kidogo kwari kindu around tha 8 uguo na kindu kinini ni ndamonie magiuka mari ingi muno maumite mwena wa Mucoria mwire ya Kenyatta riu ni matonyire mugite na magiuka na makingira maringi na maumite direction ni othe maumite mwena wa Uhuru Highway aria angi makauma mwena ore ungi wa kuma mwena wa Senate okay kuguo ndaika itari kunene ni aria ndoni ta 300 kuguo ni kwithara riu gutengera no ndu ria makirie ona ndiciragia mari urume muno waihura ndoni magithu tayo mwe ndikugweta maritwa tuwega kugweta maritwa kira cyanyuka tomando medukumira hau ni weteithia no tondu turaga na jangiri kuria nduke maka ni ndio ni ari undu munene no ni tari ciana ciaku kegwire Generation Z yes unoni ni ciana ciakane mikora generation ni maroro ogu itondukire muciari ni ciana icio kane ndwa ni maoni makwa bwana wa ihurari Generation Z ni andu ega pio anake na iretu ega pio andu mena discipline matari mihaka yo kabira matari na ki marenda agenda yawe kinye na ngwenda nguhe example na muthenya wa ira saba anake cio na iretu marokire Uhuru Park marake pio maraina marake maikeno ciao marako maundu maria mothe mareka maracoka marainuka utiri kindu kia mundu kirathukirio no muthenya uyu ithuĩ twari kuo makiria nuthu ya andu aria mari kuo ni ari mikora iria athire nginya kibuja matukana gukuri thuri na kuria kungi iria athire kiyaga indo ciene ikiuraga ngari ciene icio na iyo yari mikora no anake aya nginya agenda iria mena ciori aya ni andu maigana kugu no uge tio matonyete ni matukanite oni mari na agenda njega kuingira no ni ngucoka ngutaririe mahitia maria meho ni mariku no anake cio na iretu ni undu uria marambihivire muthenya wa ira ni ndiraboga meya no marachambirie mucere wanyu maugire ndwari na chumbe gutiri na thina no ko maingirire utagana rika kurugo ndoe chumbe ni gwikiro wikirago irio itikona chumbe ni gwikiro ciikirago kogo ni guoka riu ni muora onako kwina mubugio na tumacokende na kwina mubugio mwe uria watu atigire uria bishop na makemuta na tukamashokeria ngabo nikio ndakwira mari andu ega nikio mari andu tondu mangi ari andu oru kwanja ucio ni mujumbe wa votite ni mangi amu herithirie ni undu oguo na kinaki no matigana gwiko ni mwoima mwagera muhunguru twangera munguru mwathie riu twathie maobici maitu makoro yana marahurirwo ngari na ona mahiga
ine iria cia pakitwo kuria mbunge mwena wa mbunge aria matahotire kuvota gukoro maci heria aria ingi ni twatwarite tukacipaki basement riu family cia nyuna cio ate riu to thimu icio nicio ciari na thina uria munene muno andu aria matukonie na arata aria matwendete na ki twanda kwaja twiruraya of course of course ni okay maisani ramunirie ruraya America riu no maiga ndakurie thimu ciake cia WhatsApp nyingi muno to ni andu othe nima ona aria meguku no mamakire tondu ona angikorwo haha akui utiri ndu angiguteithia na ni experience itangega riu ni mwathie riu kuria mawabici manyu riu mugucoka guthia ate riu kuma hau ni rio jeshi ciokire jeshi cioka andu aria amoni jeshi no kura morire ikukura tondu we ukirugamirire mbunge nikio giatuma Joe Mweke tanacoka kuri wakirire guku gwacine twoneko tondu nguciria patire ajinere ni mwena wa Senate na pati no ngi kuria kwi mwisho wa dining uri origanite na Uhuru Highway no mbunge thiini gutia cini acha mbunge thiini no guthukange mathukangirie machine iria tutumagira tukiaria na iria tuonagia on the paper uri ihana icio nicio mathire makiunanga ite ciothe cia dining na ma TV na ki neyo ni mikora yarutaga wira uyu anake ana ire tu aya ndirenda kumatetera ici ciana citu ciari na agenda njega kwanja ria marathire maraikara thi mararanirie na president ino wa kiria group ino ya X andu acio ni ma express le maundu manyu mutirona andu acio thini wa CCTV riu ngwiciria thirika borithi ni goiro reira tufati kumenya kwina investigation irathie na exactly na nikio turenda munene wa bunge na tucio ati itwekio tu oro uguo na tari ugwira wa ihura uyu ni undu utari no itheru uyu ni undu utari na itheru agenda ire ari tiga yanake ana iretu Jay-Z ire ari na mikoreo na ni agenda yari nene akugwithia thirikari ndiari tondu muthenya uria president aheririe biru ino ona ni kurehe mathina bururi-ini ri akimieheria he withdraw the bill kiria yatumire maundu macoke dukani igucino taru hena kesi yake hamuno ya muthuri ndironi yake onanio TV ni yanyu ya Citizen uria wari na business yake dukani ruthuri kaneha kuria tauni gatagati uria wahecite nginya nyumba iguru nake uria wagwire muthuri ucio na ni arakuire na ni pole sana kwenda gutuma rambira bica kwa kuri family ona family ingi ciothe ikoretwo na mutino na wiciare othe mena majeraha recovery njega no ni uru muno agenda teo yarehago iyo agenda na thirikari ni kwendethie mbaranginyo ione agenda eno yari na andu aya niriku is it true ati kwa andu menda kugarura thirikari it can never be anything else ni kuhoro akugarura thirikari na ni uyi andu aria tagandarora miaka itu aha utiri mundu tari ku 1982 uguo no guo ndeto yathire utiri mundu tarari ku 2007 2008 turari andu agimana tureroreire maundu maria monekire uyu ni uhoro uhana exactly ucio na ngwire fact akoro intelligence de kuruta wira ona borithi iruta wira taru ndirigwa makite muno ndirigwa sauti ya inspector general wa borithi kuma maundu ma muthe mambiriirie ona kwira andu mutikaumire mutigekeo mutikaie duka ene mutigacine mweke maandamano borithi ni kumuhe ogiteri na ke mugeke maandamano ndirigwa agambite ni ngarigwo kana nigwe pa atiga wira kana ni ona ningi urio riu ona agiri ukoro atigite ira tondu gutiri undu arateithia koroni arateithia ni angikoretwo augite kaundu tamburuga meru atirere wakiri tondu otoguo moiga ndikwenda kuga ndakiri wa miaka igana no ngwenda muno twari horo wa 2007 tondu wajokia na haria ite tu ndahota kwaga ndeto cia kwenda muno no tajira atirere wakiri kana mundu ari wa Azimio kana ni wa Kenya Kwanza bunge na gucira kakiu nikio kira inform thirikari na korangira State House tondu aikorwo andu mauga nimeguthie bunge na kwathiire tukerwo ningi igoti-ini Supreme Court ni guthirwo ri ni kuga atia hari thiire ingi kuona ati bunge ta kwina bururi tu kuna mwana wa East Africa andu mathire makihituka na bunge yothe bwana Nderitu ugithira na thirikari ikigarurwo bwana Nderitu ufati o uria kuri umenyeke barangi uhoro uyu wiko gitina bwana Nderitu ngia aria marario uhoro wa finance bill ati niyo gitumi kiria giatumite guthio bunge ni kuhuthio uhoro uyu muno makiria tondu finance bill ni dariri ya uria kuhana thiini wa bururi ino ni culmination ya uria
maundu mathiete merugite climax ya haria gathuru mundu kandeto igaturu haria peak niho uhoro ucio uri na nikio urona ati uturite uhingiririe maundu ndakugeithia ndakuhutia nini ukaje ona handu ha gukinjurwa angeithia guo kwanyita na hinya ukanjiria kurehe maundu mangi maritu muno maria uturite uhingiririe na koguo ni wega thirikari ikorwo ikimenya wega ati ndiri handu hega maitho-ini ma raia uguo niguo kuhana muthenya wa muthi iyo ni dalili ya kuonania ria kuhana na otoguo ngugite hau mbere ati thirikari yaingirire giti-ini igereire kura ya Wanjiku na Wanjiku ucio no urarehe thina na ona ndakenio ni muheshimiwa kuga ati ni kura morire bunge tondu ungirora kamutugo karia tukoretwo twina guku ni gagutugiria atongoria mwatungana na mutongoria ukona andu ni kumuhurira maramuhurira hi maturite mahurirwo hi athie kundu kaigwa ni araigiririo ni aretwo muheshimiwa na riu angikorwo aro ni kura arora hau ni handu very serious na no waigo horo wa kugarwa thirikari wagio no kumenya ati ikorwo na honge ithatu na kugarwa thirikari ni kugiria thirikari irute wira wayo ri hana ruhonge rwa bata muno thiini wa thirikari rutagwo bunge angikorwo bunge ni kurugamio ikiruta wira wayo kuu ni kugarwa thirikari na koguo ti kaundu kahuthu muno kagio no gukorwo gakirorwo ni agiriro ni gukorwo ikirora na kinyi muno makiria na andu mecirie muno makiria tondu ngirora uria mbeu njithi agenda ya mbeu njithi ndiroiga ati o finance bill uroiga ni manogetio ni corruption ira thiini wa bururi wa Kenya ni manogetio ni wagi wa mawira na muheanire wa mawira thiini wa bururi wa Kenya na nginya uhoro wa muhuthirire wa resources iria iko ni ukuona ta ndionete CSO mwake agitanira marwa thiini wa public rally akoiga ke marwa maya uthio kaihurie ritwa riaku utware kwa ministry no andiko kaundu kau ni koru muno makiri na icio ni ndeto iria magio no guko makirora muno makiria nigetha makoro me at peace na generation ndikwenda kunyitanira na muheshimiwa njue kwina criminals ciari kuo acio ni a Kenya kana ni kana no kanu ucio ni mu Kenya wi guku na aku express ndeto ciake thiini wa bunge ni ciagio no kuona no ritu muno makiria ategutindakirwo we wari criminal na maundu mau uhoro wa gucoka kuga ati finance bill ati yari na maundu mega ithuĩ ni turi kindu twitaga bad law watho ni muhitukie no maitho-ini ma andu ti mwega koguo na nikio wona gwikirwo kindu gitagwo public participation ona ungikorwo hena kindu kiega urarehera mundu akwire ti kiega ndarakienda utanoka finance bill tone jono tole deal how tekenani ngoria kiuria kiu woiga it doesn't matter kana mukora wauga ni mu Kenya hena muthuri tagwo Njenga Mwangi wa Kiri o tayara njuria tiriri tungi explain atia borithi mathaa matatu hau ni nju ya ratakwa mena mikawa umwe ararusire milioni igana rimwe ungi yake anga ni 60 ni mwene andu aria nju ni muthuriti Ebeneza MP wa kuria Kieni indo ciake igicino ikihofoka no ikuhofoka supermarket inya riu ri andu maroria tiriri so where borithi makiriku itondu riri andu moka ni macina uria tau haha town gwakoragwo kwina rori na fikafu indo ciokaga ikibokeragwo riu andu maroria eniguo ugetirire so hau na hwatia itondu kuru kuyo na borithi kungiuka ati tigana aria magithie bunge ni juno tukoria bunge riu supermarket imwe ni ndironire ndigutinda ngimigweta specifically fulani a certain brand ila associate hihi na family fulani yothe na gicino ikiyo kwina kirafu keho haria gitengera ndirakiona ni urona kwina muthuri murata witu wetwo Sudi bana rito ni kuri kidu riu ngoria tiriri indo icio igithukio tondu tariu tagucina supermarket ta inyari borithi ciiko well troiga ati bana riri kana kuga one no njira ya ku express wira wa thirikari kundu guothe thiini wa thi ni kuiga kindu gitagwo law and order na law and order ni kuga ati ikagiririria maundu maria mangituma kwage kugie na kindu gitagwo disorder na kwaga disorder ni maundu maya urona tari guthikiriria muingi tari ungiona gutiokiririo muthenya umwe andu magiukira makiuga ni tuingire barabara ni kaundu gakoretwo ku thiini wa gagikika na thirikari igakorwo igakaigino no ta haria uigua mundu uraigino kaundu kanini no niko karicoka gakurunde
iyo ni reason imwe muno he thirikari nene muno he thirikari ati igathikagiriria muingi nigetha gutigakinya ha kindu gitagwo law and order breakdown of law and order tondu iyo niyo gutiri mundu ungi ungiurio kiuria kungigena breakdown ya law and order tondu mena kamweke ga kugiririria tikuga ati undu ucio wokiririo ro muthenya umwe ni mari nginya intelligence ni mangiemenyire nginya no taru gwici ni urona system ire iguku iragiririria system iyo yari okuo nginya mbere ya kugena na maandamano mau no tondu thirikari ni iraigi no intelligence yayo na ni kuonania uko na he maundu muiguno muno mataramenya ta thirikari ignoka they are not coordinated riu ndungihota kuga no ugire atiriri thirikari ni ri na kindu gia kwaga kumenya uria kurathi na mbere it is not coordinated ungirona uria thirikari ira operate ndaigwa mheshimiwa hakiugo horo wa IG you know iyo ni ruhonge rungi rwa thirikari ati ruhonge rwa motho rutiramenya uria kuhana na uria guoko kuo kureka na koguo iyo niyo thina uria twina guo thini wa bururi ati maundu ni marakinyirira handu gukagea na breakdown ya law and order na thirikari ndiramenya uria kuhana teke gukere kaundu kau wagweta kaira ha Uhuru Park na ndiukani kuria Mombatha ni numagerera tondu wena rika riri ni ukwendwo nayo gaikaraga ukimenya uria kurathie na mbere kuria gicwa-ini kwina mukawa weho ndigutinda ngiugweta ukaugwete ocean kuria iria-ini Diani kuingira mari ha ngirinya na magana mau matano marumete nginya Ruraya maju marokita na ndege guka Ndumo kurare na withi andu 7,000 twari horo wigie gicwa-ini ciara citu irekoririo kuona koru itirenda tumenye mundu enda mwana arakwira athia Mombatha guti kundu kungi kurathia gugu Diani ungirona haha kanitha Basilica ndi ukwete ciana irathie kuona bendera tuika neo etikia kana ciana ndume gwatoka gwoka kaundu kanini kaundu kageni murakerwa ati occupy churches no gutirerwo mosques gutirerwo methigiti gutirerwo hekaru kana cia muburo ni makanitha kurerwo churches ati occupy no atajira tiriri kugu undu utitorathira turona ati muteti uri uraririe guku Uhuru Park no mutata okia no turonire gutire muteti ungi kugu ni mare organize mari o aiki na mageka maundu mao na Ndumo twerekeire ku nie gwenda haria gucoko haria kiambiriria bwana Ihura njuge undu ni munene gukira uria turawiciria nungiarorire muthenya ucio wa Tuesday andu acio mikoreo yambereirie na nie ndikwenda kuwa ni Gen Z miambereirie na gucina Supreme Court na ni gwerorore thirikari ugwakiri uga gicuki ni amu ithatu mambire magithi magicina Supreme Court marike gucina Supreme Court magiuka legislature bunge magiakia Senate na magiakia mwisho yuge wa bunge maugite thase kwari Tuesday Thursday meguthie State House koguo ni amu ciothe ithatu cia thirikari na hari undu mikore no yui igiteithania na andu aria marateithania na tondu dina ma kuri andu marateithania nao niyo ya kwa andu mari behind uhoro uyu of course ga kabisha karia turona haha ni no na kuria thuthari andu aria ni uhoro ni homari look at that choreography kuma Supreme Court guka legislature guthie riu matagetete guthie executive makoro na ni moi as they do these things gutire IBC mumbunge wakuire sore kugo gwamba nisari akuire last year mweri wa kana ndari gutire gwathurano kwao mujumbe ora ingatiro ne Supreme Court wa Magarini gwao gutire kurekomba election na gutire gwiko tondu gwiko ni IBC ndirira kocio kugo mendaga andu amendaga mathukie amucio the ithatu cia thirikari nigetha kuhage order in fact nenga yu twendete tungira hanire Somalia uguo ni guo horo ria wa tondu ri thino wa thirikari utitikirie tutondu riu turi athuri na gutire mundu tari na ciana na inyumukire na ciana nene gutukira intelligence itondu ugaceru taune guririkana tene yeragwo special branch hindi andu magwetagwo na njira nene na kwera kuyakanyuka kwera kwatinya thingo cie matu andu maragia na ruheho nginya kwao urendia bebe ucio ni mugaceru
maundu mekubangika ati niguo gucinwo Supreme Court yes niguo gucinwo bunge guthie gucinwo State House na we makinyite haha matigitie 50 meters muthenya ucio ri ni megukinyo haha kwi 50 meters twakorire mahiga bakieherio nginya marikaga kuhario nginya kindu thaa muganja cio tuko ugaceruri tontu ni nake deputy president akiuga atiriri thamuni drone ta kurathitano ati ruhonge rwa ugaceru rutirahe thirikari uhoro wa ma tandu kwa muhiano ri ni maramenyaga maundu macio ndagweta ati Uhuru Park no uko kwena ciana ihano na Diani uko kuhana ugo ni hau ni ngwenda kuga atiriri omundu othe munene thirikari-ini including our boss deputy president ndetoyo ndagirio kugira guku kwiraia when member wa Security Council ikorona president, kona deputy president, kona munene wa special branch, kona munene na inspector general, kona munene wa jeshi, kona minister wa internal security na minister makoro memugwaja na minister wa defense. Netondu ni maikaraga ni PS defense kana mwandiki wa keria ndĩreciria either ni ucio wa special branch niguo ngĩciria kana minister no ngoro itoi no andu acio mugwanja ri hau ni ho deputy president agirirwo guthie kuheana uhoro ucio maoni makwa tondu riri ekuuri acio ni mangi take step ni riu muthio ni njuma thi kuria gwakwa Laikipia West ndugame thubiri njiri andu gwagirirwo gwikona thirikari agirirwo gwikona andu acio tirera methubiri meke atia ni ndamera meke atia na ni mathurite ndi mujumbe jagirirwo kuingira kuria mbunge njugi uguo ndirauga wiko nigetha wiko ni mbunge executive iguo na take action no ndiagirirwo ici ni nyamu iria citagwo populist urenda we woneke wi nyakiega utige aria ngemewe undu ucio wagirirwo guthi kwaririo haria ni Security Council ini no take nguria terere wa cira yes riganero tondu president nake ni aririe nake deputy president yake aria no nginya mangiari tondu kwina mundu mandated andu maheagwo confidential budget yes indo yoguo yes no nginya kuriario kana wira wao koragwo uri hana tondu reke ngurie mundu itu ni ungiahiriire bunge ningiakuire riu ni mathiko mugira andu aria mabatie gukorwo makirangira wa cira yes ai koma teutire wira mauta wira uriku niguo na niho twagirirwo tumete na maritwa acio matarutire wira wao tondu ni mangiaputire bururi uyu na ngwire bwana wa wewe andu gucinirwo bunge ni takuga ti muthako ucio ti undu wa muthako imagine uria gwathire na kwambiririo uguo maundu maya makembiria na itheru uguo kuria Rwanda ni uria kuhana ikwenda kwa Sudani yambiririo uguo Somalia yambiririo uguo riu Palestine ni urona uria kuhana Ukraine ni urona uria kuhana maundu mani tukwenda tumarore na tugerete gacira karia kageragwo kau na ni is very niona nguga ninga yu tutaithagia tondu ithwe turi andu mendete ngai mahoyaga ngai na iguru ria maundu macio mothe he andu nao maracinirira maracocera uhoro uyu tondu korona maundu maria ma finance bill yeheririo Wednesday yeherio Wednesday ri ithu uhoro ucio ndungiakirugamire no riu Thursday mirurungano yari okuo na bill ni yeheririo kugukona atiriri na jeshi ri ohora ukona atiriri na ni very unfortunate tondu ni twarucire mioyo very unfortunate kwina andu me mathibitari na nge miciini maraugua na ke amona rithathi tirira ruto ni pole sana na ni tukwenda ithuĩ tatongoria tugakorwo turi andu mararia undu mundu angemenya uria ndauga ti undu ungiakia mwaki tadu for example nie na ndirugo ndi mukristiano mukinyaniru mbere ya ngai wa kuria uturaga muoyo he mujumbe witu wa kuria Junja ogire ati he mbeca turaheirwo milioni ngiri ati nikio turavutire na ngwire na manama waihura undu ucio ni wacangeire wakiriria ni ndehita ndi mbere ya ngai ati ni gutire ndururu hetwo kana ki na ndi ndaigua handu iraheano na ndi kugeria kuririria kana ciho nigetha ngikigire ciakwa toko che kuriciarirwo ni mundu ungi ndiwe akoroni no ni wagerio kuria na ndiko cia ndi mukigu muno nginya ndicia mani hote gukorwo ati ku mbunge ugu ndingimenya nini nguria atongoria matige tatu no kuririkana waihura sometime back wina wakiri kumujube wari wana guku Western ndikumagweta ari wa guku Western sometime back erire the late Bishop Muge ati wona oka gwitu mbucia undu kauma umuoyo na ni mambu Bishop ucio athie
muge ndacokire Eta goro todo kugo. ndiye nure kago ndikwenda kumugweta no ri uri mundu ucio no igwa ne augire uguo mihari yo niyo itagwo loose mouth no kiuga goro uguo ri gukendu kuria bunge tuona makiuga atiriri ati witikire kana orege kana witikire milioni gwire kuna bunge mainaga uguo reke gwire nuwe andu mekunyitana hamwe ri ni kuri maundu maingi muno mekago niwe andu arika ona iria mucemanithie mukiria mburi ku maundu mwikaga ona mahana ota ndikuga gwo ota ciana cia cukuru tondu mwe hamwe riu ona ugonoga njugi atiriri nani wega muno tari munge ambiriria kurua na mutumia aku kimundu kiumio na hauge guthuire ni jirani kiuga na mutumia uria umbite we ona ni mutumia aku ni mwira na ni gukuigiraga ni kuongerera kiongerera mwaki ile tigu akiri ni kuongerera kiongerera mwaki ndirauga ugo ni undu ariri ni tukwendo turi atongoria tumenye ciugo iria turatumira tondu ndeto eno no tuone ta hii kaundu karaivi no iguthie kuja kutia mairo milioni igiro acira ni ndakwira ndi mbere ndikuga kandira mundu we no ari hando ni ndikwari ha mundu no ndina ma ingeheano na ndikuo ndigwicia ndi muritu muno ati no ndigo tutari uri ni nyandikirwo message muno ngero mundu na ndugakenine mbeca o wiki ngai gaturwo muno ihura tondu ariri ma koro ndi nacio no njuke tu ndigwikirie riu ni ndire na ndirero uguo na ndi mbere ya ngai ni itumita mucono ningienda hari undu ingienda wike ni ihura ngurie na gitio wite mujumbe ucio witagwo mheshimiwa Kaumburi oke haha uigirire na unjite tuigirire Biblia haha twihite akorwo ni ndahiro ndihite njira ngai anjoye thutha kuira tundakareke hituki nake akorwo ni ciaheanirwo ni ndirahenania nake hite guo tweterere thuku icio ithatu tuone nuguthi ogaborogo ichirite tonde njoe oguo kugo mheshimiwa Kaumburi ni ngoge gwetha itagwo George yes ngwete ni ndware toici tekajuka kure mheshimiwa atiriri gicuka wa refathi IBC riu ningi riu anake marauga ati marenda IBC yuta kunania riu ni ta thirikari inyite megwate Bwana Nderitu ihoro wiki IBC ri tutire nayo riu ri kugu bururi wiku itondu ona koro gutina maandamano mayari kugena kiundu kingibatarania tongura gweta abunge tondu assume ko ni maheire ta 10 nuko ngebatarire githurano gwandu acio marugamiro twaci wagweta kwina MCAs aiganona miaka iri andu gakora na tutire na IBC ni kuonania ta tukoragwo na itheru bururi uyu wakiri Bwana Nderitu tukoretwo twina itheru no ni ngwenda gukiuga ni ndie na wira ati mbeca 2 million itia kiheanirwo ko ndingehota kuruta wira njuge ati itia heanirwo no kuringana na trend ya Kenya ora guthiaga mundu ni njigwa bunge ni aragwa hoe kura na kuhoya kura ni ringi ni kuruta kanyamu no ni ngwenda kuga ati thina uria twina guo munene muno Bwana Nderitu ni uhoro wa mwathanire uria twina guo ni wagirwo ni kuria rais ati marabatara kurehe mwathanire wa kiriu he mwathanire wa tene Bwana Nderitu na mwathanire wa kiriu mwathanire wa tene wahuthagirwo jeshi ku maintain thirikari no mwathanire wa riu urendo warie wega na wike maundu maria raiyerenda maundu mega maria raiyerenda tondu raiye ya riu tio raiye ya tene ta riu tani twina mheshimiwa tene communication itu yari twandikanagira marwa ono ngedire kwaria na Nderitu no wandikire marwa manine wiki mieri iri thiku ino ona cio mureta special branch na special unit hena mbeu njithi njugi kumakira guku nja mena technology nene muno makiria ati ona uhoro akuga ati ni mekumenya uria kurekwo onio maramenya ko uria mareka tio maramenya uria mbeu njithi reka koguo nio mara investigate na nio marakorwo makiripotwo ni mbeu njithi koguo riu thirikari iria iko na igo survive ni iria igwathana mwathanire wa kiriu na mwathanire wa kiriu ni kuga mathane wega gwathana wega ati mage kameni ga kuragio ciuria ati mage kameni ga kuragio mutongoria minister ngania tondu thiine wa cabinet na ni agwetagwo ni muiciri niki gitumaga aikare gitini niki gigiragia bunge irehe motion ya kweheria andu acio uiguaga no kwika ucio niguo mwathanire uria mwega kweheria corruption ucio niguo mwathanire uria mwega na thirikari agikonde kuhota gwathana ihinda ria ndingihota na mwathanire ucio wa kiriu ndiri hindi ingihota go survive na nikio riu urona ni kurarema no kaigwa kwina blame game ati thigari tiramenya uria kurekika maundu matekumenya to technology ria ikuo
tiere ari kuo no nacio meko magitwaro training ona equipment iria mara communicate nacio to kone curriculum cia iria ikuo ne too much advanced to technology iria iguku taru thimo ici twina cio hena ingĩ iroka ukaigua hari ingĩ iro ona mbere ureketie kuhuthira yaku ukaigua hari ingĩ njegega yekatia yarikia kuma na koguo ni wega andu ma understand ati marehe mwathanire mwega na mwathanire mwega ni wakuga atiri akorwo raia ni ina kaundu iragucukuo nako wi mutongoria ng'ania we amba weherere nigetha uheane kahinda gwikio atia kuu nikuo kurehe thayo no ndungikorwo ukihota gwathana ihinda riri na kumakia andu ni uronire ona bunge ona ndigwicia he kundu ku ndaigua niko kuraheanwo example na andu maigwitwo ngana maroiga ungienda kumenya uria bunge igagirwo thiuri andu a Kenya acio ni maigagira nginya bunge na makaigata bunge ki you know koguo technology ria ikuo ni ati tutie hindi ta thirikari tungihota gwathana na njira ya kabua kwari guo hindi 1992 na mbere yo ati andu ni moka na makamakio no riu umuthi kumakia andu ni mwaki urongerera ni maguta urongera mwaki ni no urio ri tungiagite kugitira thingira wa iregi tondu muingi wino yathi wira wa kugitira ti physical riu ni maundu maria matene ma kugitira na hena undu ungigitira uhoro wa gwika maundu maria raia renda taru ngirora na mabũrũri maria menginya thayo gutigitagirwo na jeshi ti ya kugitira no ndero ni Afrika irone ria iho ni atiriri bana ni guko ni Afrika no ririkane twi part ya thi part of the global village koguo ni turagayana muturire thino uria kurekwa America umuthi ndi turamenya na riu hau niho thina uri tondu riu andu aria me thino wa Africa ni na muheshimiwa no generation ino ingi thino wa thi tondu mara communicate the is a global village koguo riu horo uria wiho ni atiriri uhoro wa kugitira thirikari na jeshi ucio ukorwo wi kando tondu thirikari yagirirwo ni ukorwo ni irakenia muingi uri ureka ako muingi durakena withambe moko na uma ugeni ni ndekatia no nduri hindi ungi maintain uri wona andu metagwa idamin dada ati hindi ciothe maregitira na jeshi tondu undu ucio ndungihoteka ihinda riri tondu njo tuikeria ri kiuria ona korwo mweci mwenda na korwo acokia wakiri tutire na IBC na anake marauga constitute mweri umwe mamwite ati tondu moti makenete nieri hakwari IBC yagirio gukorwo ikiritwo as yesterday tondu akorwo handu tuikarite uru na ni ukuririkana ithuĩ ta thirikari ni twambiririe process na tugakinya nginya gugeko interview advertise na geko interview na andu magashortlist andu a coalition ire uri wa Kenya Kwanza ni wa Kenya Kwanza coalition ire ngire na andu ngwenda gutariria tu ni ngwenda gutariria uhoro ucio nyambe ngwire ithuĩ ni twekite nginya tugathie nginya process ya arms iria ciagiriirwo gwika maundu macio igeka na gukeko nginya interview no ria tuonire andu amakiuga ati turenda gwikira andu aria matwendete nigetha tukashinda na 2027 tukiuga ni undu wa kwenda thayu ritu kirugamia tukimeta tukiaraniria koguo igikirwo nyamu ya report ile itagwo na ndiko ino yatongoragio ni mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa leader wa majority witu na mheshimiwa Kalonzo wa mwena ule wa coalition but that one aside gwire he handu akiria uga uhoro ni ali uhoro wa mbeca icio ni kutaka utiri wega tondu nyu bungeri koguo IBC ri tumitanyeko yagiriro process yo uguo njene si marauga ri process iria ikatiba-ini na iria iwatho-ini act parliament iria yugite uria IBC ingi constitute eli constitute ni turaikara bururi uyu twinde very dangerous tuijaga na kungi ukondu bahati mbaya kukiondu ndikuga ni atia no tukoro twivino ni ugweshia banaderi no nyongere na jugi atiriri IEBC ni ruhonge ruria ruthondeketwo ni katiba ya Kenya na gukorwo rutariho ni kuonania thirikari ino iho ni unconstitutional tondu ina ruhonge rumwe itari na ruo ruria no nginya rukorwo rwiho no thina uria wiho munene bwana Nderitu ni ati IEBC thirikari iciragia ni ati IEBC ni ya thirikari IEBC no itinyo mwaregire mukiuga andu acio moka wake tondu rari ogitangatha marugire atiriri guratuka ni inyue mwatetire
makiuga ati turenda gwikira andu mutongoria ni Azimio mukiuga atiriri ati turenda gwikira andu friendly na wira wa urutire kwanja o hindi ya muthuriti former president kiria ndenda kuga ni atiriri IEBC ti ya ciama na IEBC ti ya Raila na IEBC ti ya Ruto na IEBC ti ya Kalonzo. IEBC ni commission ta commission ile irutagira bururi wa Kenya wira no thina uria munene wiho ni kindu gitagwo political dishonesty, uhinga munene uria ukoragwo thini wa siasa, na hau niho turi wambiriirie na politicians aria me thirikari-ini tondu marenda gwikira andu aria marihuragirwo marinaga rwimbo rwao, na kuo thina uria wiho munene thina uria munene bwana Nderitu na kiria kiragiria IEBC ikorwo iho ni ati political goodwill gutire nayo na nduri proposal yanyu ifati ukorwo erere bwana Nderitu ni gwenda kweherania Azimio na thirikari tondu andu aria mena vyombo tekerezi cia kuruta wira iria ina macembe ma wira ucio ni thirikari. Kugu nduri hindi ungianjiria gwikiriria komwanyi na ugage ni koigwa nyina na twathie gwikira turekira andu aria mari aratetu kira gitumite ni tondu we ni njui ono kiuraga ri ni njui mwariri muru kugu ndwagita muno mwena ucio kuratuka maundu ma mathukite riri kuma mwero Odinga wanyu ni agutwarwo AU riu opposition haria mwagiri ukorwo murugamite ri maundu mane mubati ukorwo mutwitirie ni ngwendete kurikia uhe na bwana Nderitu ni ngwenda gukorect njuge gutire Odinga witu issues iria iho thini wa bururi wa Kenya nicio turoraga nicio iroragwo mundu uroiga issue ya muthemba muna akorwo issue ni njega no rumagirirwo opposition ile tugude ugatire opposition ile wari mwana wa Azimio ono kiugaga gugu no mwana wa opposition ile indu grawira wa munene muno onaguo omukihuraga thirikari na thirikari nayo kiuga gore rauga wagutigirira kugatiriri ni twarega gukorta na IEBC final gwatwikire tiriri ni nandiko na ungeroria nandiko ino ri no ta BBI wakiri kajuga bwana Nderitu andu ni magire no gukorwo makigia na kindu gitagwo definition ya opposition. Opposition thini wa thirikari ni atongoria aria mathuritwo na ciama iria itari cia thirikari na me thini wa bunge na ni maraharia mushara wa thirikari, acio nio twitaga opposition. Mundu wa kumira guku njatani no cio ungi metao activism ni andu mendete bururi na nikio maheanaga mahinda mao ma kwaria bururi is contribution to the contribution thini wa bururi na koguo riria tukwaria uhoro wa itano hau IEBC gutire hindi thirikari ingieherera wira ucio wayo koguo tweke atia thaa ici thirikari ni invoke machinery iria ciho matige gutinda magithie ngiriri faini ati ni guthura Icung'wa ni guthura Kalonzo ni guthura hena system iria ciho cia guthura commissioners na ciho na nicio matenda guthura menda kuga ati mego satisfy ciama ati ciama kiama fulani koguo iyo ni njira imwe ya kudirira na bwana Nderitu tuya kuhetia kuga ati riri andu kaguoya gaka ga gukorwo gutari na thirikari hihi andu no metigire thirikari yehere gutari na IEBC na koguo hihi no goko hikeho ga ko maintain thirikari ikorwo hikaguoya kau ni renda gukorwo kuhana uguo kuiga andu ta mai meiruto-ini tondu hihi gutara IEBC hari maundu andu mangitigira matikage tondu thini wa bunge ri gutukaga wa mwega ta wa muru IEBC tondu onake Kalonzo ri ndakirehirwo ni mwena wa wakiri wakiri arega no Kalonzo arehirwo ni mwena wa Azimio na nyumuke neana kimadwa Icung'wa na andu angi na gukigana na ndiko report na gukiangirio leu tondu twi hau ri twike atia na no igwe ithue wa ihura ni twambiririe process IEBC ri ni one of the commissions kenda ili ikorwo thini wa constitutional commissions ta teacher service commission ta parliamentary commission what icio ciothe judicial service commission icio ciothe IEBC ni one of them na he uria mutaratara uria ugite thini wa katiba eno ya thimu-ini ikugo ria agirio ithue ni twambiririe process iyo andu Azimio nio marugamire makiuga ca wona twatumira yori turenda ithue twikire andu friendly tukamaiya githurano gya 2027 na tukiuga good enough bururi uti witu ithuiki reke tumawero kamu tukimawero kamu no he andu ngwendete kuga na ni ngweto hanyite wa ihura na Kenya mahanyite kure iria twikirie
bwana Waihura twikirie na coalitions thinu wa bunge kana ni America kwi democratic na kwi republican uthie Britain kwi riba na kwi conservative ni gukoragwo na musimamo wa kiama mukamba mugataririo mugathi mukorania ciuria na ni auga ega wa ngiri oguo horo wa public participation tugaikara thi tu parliamentary group tugatikwo thuru tukangiri ungirora njumbe aria 115 mahurire no ri hakuhi othe tiga atatu ni a coalition ya Azimio ungirora njumbe ya 204 aria mahurire yes ni ajumbe a Kenya Kwanza tiga atano aria marugire mwena uria na ni umoi ni andu aria areganio na twikuria mbunge ta mujumbe wa Githunguri na angi na wati ni ui ona korwo ni witu akoragwo ndu mumetaga aregi of course ni aregani riu ngauga atiri uririkane ndenda gucokia hanini 2005 ni twari na referendum hindi ya Kibaki na tweka referendum iyo ya mashungwa na marigo riria marigo president Kibaki that time arugamite na coalition yake yari ya irigo ikihotwo riria ahotiro coalition ya mashungwa yathondekire kia magita go ODM origin muga reumire hau uguo ikiuga ni no confidence na president na gutiri undu ungi turenda na no igwira na magaina Ruto must go tondu mubango urari choreography twambiririe tucine Supreme Court tuthie tucine mbunge tuthie tucine State House gutire IBC Ruto ina Ruto must go tumurutenega riu itwe nini urenda kuga thureto ni andu ara Ikipia West thienga tetere andu ara Ikipia West na nimeo mathurire president ona kura cia gwakwa cia thurire William Ruto njoke thie ni ndue kati ndathie guikia kura mwena uri ungi shuari ithe tigo kiuga ndakuga thirikari akabakero kama ni tugucoka tugi atiriri tugicokereria ona no tuguka nginya Gikuyu-ini turonia miario ratio ni deputy president kuria Nyeri woro wigi ati na kwina sabotage kuma gwiciria interior ni tondu ati ni gwitikirie irafu ihingurwa na cia hingitwo na wiro uyu ahetwo ni president na arakiuga we akiaria gwiciria hi macio kihe miario no John mukionete miario ni tumionete ona mitandao-ini we agikorwo we na ikaraga thini wa cabinet oguo waiga na koiga atiriri ndire ndatira cabinet na gutire handu njohi irerirwo irafu ihinguru kogwa kauga atiriri nie ni ndeyamurania no horo ucio na agacoka koiga atiriri ona tuti turahona barera tuhuritwo ni raia ni undu wa finance bill riu ninge guku mwambiriria ninge gucokia njohi macio ni maundu marario kuno horo wigie cabinet iratu ikoto gwagweta 2005 hindo ne omweke wari mwega wa Muthuri Timoi wa Kibaki akingata nginya andu ake agikara guciria mieri iri atare na cabinet agicoka agithondeke ngi is this an opportunity ya riu president ona kweheria political baggage na mathiri athondeke cabinet igwitikirika ora kwira andu maramu advise makamunati riri thura maritwa unyugutire generation ino imaururie imaruranie mauria atiri andu aya ri niega kana tiega kuda kiurira kimukirathi na mbere urongi ni horo wigi succession siasa cia Gikuyu-ini ati ona kwina mathina maya mothe andu no marahura na macembe Gikuyu-ini ni undu wa siasa cia 2027 na 2032 na riuthi ni ukire aya generation ino ingigea na presidential candidate yao maugi atiriri tutire mwena wa Kenya Kwanza ni sawa tutiramuria awakiri mwena wa Azimio niguo nona ithuire twina candidate witu wetagwo Ng'ania wari kariao ni kuga ati atukithie na mbere twabe tuikirie tukicokeria kaida tare hara twina wakiri gicuka wari bathi na ninge mweshimo wa Cira wa Karani ari othe maratuona Juma ikara makenya ndikagira na njira ya mwanya tuikirie tukicokeria kaida tare hara ikereka rito ria keri wakiri generation ndabatara bia cianyu actually kura tukateti aria kuru marenda guthie gukama na thara wene nao ndimerira muretwo demagogues maruga tigana muhure siasa cianyu ithuĩ nĩ tũkwĩigania ithuĩ tũkwĩbangira tukabanga ndaci tarĩu nĩ waiguire nyĩmbo iria marainaga rĩu we ũngĩthiĩ kũina iria cinagwo na gũkũ mĩũgithi-inĩ
aya nao maraina rwimbo rwao mararia rũthiomi rwao andũ aya nĩ marehe equation ingĩ thĩinĩ wa siasa ciitũ cia Kenya. Bwana Nderitu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Ituĩka, na thĩinĩ wa history ya thĩ Ituĩka rĩkoretwo rĩho tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo o kĩndũ kĩna mũico wakĩo, no nginya kĩndũ gĩkorwo kĩna mũico wakĩo. Ta rĩu Mheshimiwa Heri rĩrĩa aciarirwo no nginya date yake ya gũkwehera gũkũ thĩ ĩyo is unquestionable. No ndũngĩ akĩgweta ona taniĩ otaguo Bwana Nderitu korwo gũtikoragwo Ituĩka ũngĩona tũthuri tũrĩa twarĩithagia na mũndũ ũgwĩtwo Nuhu gũkũ tũtuĩkage nĩ kũregana twareganire na Ituĩka kau nĩ karegire gũkua rĩu koguo Ituĩka no na nĩ real nĩ ũhoro wa ma. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ twĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ, na Kenya nĩ tũkoretwo na kamũtugo kau koru ati kuma 60 50s andũ arĩa makoretwo marũagĩra wĩyathi matũtũrĩtie na karũgano ka wĩyathi karũga mwathi kwarĩrĩria mũkero twaitĩire thirikari ĩno twaitĩire kĩ twaitĩire thakame. Rĩu karũgano kau nĩ gatuĩkĩte still nĩ kagandu gatiretĩkĩrĩka nĩ mbeũ njĩthĩ, na koguo rĩu hau nĩho tũrĩ. Ũngĩrora ta rĩu politicians arĩa mararĩ hau kabere nĩ marahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo the tribal card, na unfortunately ndĩronire mũthuri ũmwe mũkũrũ ana gũkũ Nandi akĩgeria kuga atĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ left kũgeria whip tribal emotions. Karũgano kau nĩ kagandu gatiretĩkĩrĩka kwĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ kũririkana atongoria arĩa mekuona arĩa tũkoretwo twĩ nao marathiaga magacokanĩrĩria kabira ciao magacitwara the national political market makendia nĩgetha makaheo ite. Rĩu kau gatiraiguĩka. Mbeũ njĩthĩ ĩna kĩndũ kĩretwo nationalism, me hamwe manyitithanĩtio nĩ mathĩna marĩa menamo, kwaga wĩra, kwaga opportunities, kwaga maũndũ mau nĩmo maramanyitithania. Na koguo rĩu andũ aya maretwo old politicians mekorete kĩharo matarahota gũthaka kĩharo kĩerũ, tondũ kĩharo kĩrĩa kĩa ũgĩkũrũ kĩrarĩ kũ gĩa kabira gũcokagĩrĩria. Rĩu haha nĩ haritũ mũno makĩria na tũtihota kũgiria. No tũmere maritae. Well, ona waga kũmera Bwana Nderitu they must retire. Otoguo tuiga kĩndũ no nginya ĩkorwo na finality, no nginya hagĩe mũico wake. Tondũ ũkarwa kambeni igakorwo igĩkwo hihi na rũthiomi rwa Sheng ona thigari iraria Sheng. Rĩu koguo Bwana Nderitu ora taguo na handũ ndahĩtũkĩra rĩ ndakĩigua mũndũ ũcio nĩ mũnjeni zedi. Ndĩreciria mbeũ njĩthĩ ona nĩo manathondeka bũrũri, ona twĩtĩkĩre ithuĩ ta atongoria. Ũhoro wa kuonaga CS mũrekĩra CS waritaire mĩaka 10 atĩ no ũrũgamĩrĩire kĩndũ ta education na ndarĩ nginya mwana ndarĩ basari kĩũrio ona understand tondũ ona system ĩno ĩkwenda nginya CBC nĩkĩ ndangĩmenya nginya CBC nĩ gwĩka atĩa. Generation ĩroiga atĩrĩrĩ bũrũri wakagwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Twĩtĩkĩre mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩna hinya wa meciria gwĩciria sharp no horo wa hinya nginya wa mwĩrĩ. Na koguo rĩrĩa tũrĩenda bũrũri ũyũ ũkorwo gĩthiĩ na mbere tũrĩmetĩkĩria na twetĩkĩre kweherera. Ta rĩu mwaka wa 2027 niĩ nĩ ndĩrona hena danger atĩ kiugo rĩ mĩaka ikatu nĩ ya gũkweheria kũrũgama atĩ ũkaroragwo kinyĩtie mĩaka 70 ĩyo ona ndũgũtinda ũkĩrora kana nĩ mwega kana nĩ mũũru kana nĩ kĩ, ĩyo by default no amweheria kĩrĩa nĩgetha tũgĩe na kĩndũ kĩretwo generational change. Neyo no nginya tũrĩme welcome. Aterere Mheshimiwa nĩguo tũcoka tũkũrika nginya siasa cia Mount Kenya rĩ. Yes. Handũ maranjĩra atĩrĩrĩ good president nĩ ahũndũrire finance bill na agĩtĩkĩra reject. Yes. Na ngũciria kĩribao back to ngũciria department akĩkĩandĩkĩra Wetangũra coka ngũciria gĩtindo kũrĩ department ndĩgĩthiĩ kũ department tondũ nĩ auga nĩ ame withdraw na nĩ wamĩrehete. So nĩ kwenda uga atĩrĩrĩ. Yes. Koguo rĩu kuma haha rĩ. Yes. Rĩu twĩharĩrie nĩ ũndũ wa 2025 2026. Yes. Tondũ tũtirĩ ĩtiguo. Project ikũbandwo na andũ mbicara mũrĩrĩhagwo nake. Haha nĩ haritũ because the situation ũrĩa hana. Tũkwatuĩka nĩ asaini appropriation. Mũthĩ appropriation nĩ asainire na rĩu appropriation ĩyo ĩna deficit ya billion 346 iria ciagĩrĩirwo iria icio. Koguo tũgũtũmĩra tene. Tũgũtũmĩra 2023-2024. Ndauga atĩrĩrĩ haha koragwo he maũndũ merĩ. He appropriation bill na he finance bill. Finance bill ona ti kĩndũ kĩgeni. Ni kĩndũ gĩtũire guo kuma independence.
no ria thirikari kari ko bunge wenge wari kuo tigenge onenge ndari kuo 2013 2017 ona ni ndi mwana finance bill yari okuo no riri thirikari no is open into a public participation andu makamemenya andu ala mari kuna kuria kiambiriria ti andu mari athomu na ke matiare mamenye maundu maya so hembiro no appropriation bill ni uria thirikari ikuhuthira mbeca na ne koragwo irehagwo ni budget committee ino ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro na eno ya finance ni akuga mbeca ici ikuhuthiro ikuoneka atia kugu nyamu ici twarana goguo kugu todo appropriation ni rathire ira includete tukimehitukia ni ra includete mbeca 346 riu no nginya gwiko supplementary budget nigetha indo icio menyeke igwiko atia ito tore ure ni ake withdraw the president na no nginya maundu mare mareka taru for example he finance bill yo ayehura ri arari mbeca cia kwandika arutani ara me internship ngiri 46 arutani ngiri 46 ara bilioni 18 harari mbeca cia thitima o constituency ici ciothe cia Kenya milioni 5 na harari maundu mangi maiki riu maundu macio ri tondu thirikari ndingindu itari na maundu macio itundu cia nici no irabatara mawira ithe one of the issues iria generation Z mena oti uhoro wa mawira so no nginya menye uria mbeca ici kuoneka aidha ni gukoba aidha ni kurenga budget na president araugire kindu kia mbere non essential budget ni cia kwamba kurenga na ile ko icio tariu ya first lady ehere tondire katiba-ine ya second lady ya wife to spouse ya prime cabinet secretary icio cia mbeca ehere akone kundu kureko mari innovation mama obici kugura ngari na andu icio thabari cia guthi murima itari iria very necessary icio ciothe ikanjo twambe tuone tugusave bilioni cigana and that will be ya counties ya national government ya legislature ya judiciary ciothe akone majaji taru ni turenda kwandika majaji ma court of appeal majaji 20 I think you can 14 kama 14 kana 12 acio riu twambe turugamie itundu ni undu waria ndui nota gwaku budget cabinet mukavu jari riu cabinet tondu kuratuika atiriri cabinet atikiria mugwite ni tondu mwaheire arata age uteti na kwaro gukoneka ati ti qualified na ugo kerote miaka iri tondu yake mahe maria mahona macokia maheari riu no akirehere Kenyans cabinet ikuta wira ni ndiwe tikuga ndingihota kujaja au be the wrong person kujaja cabinet no thinking yanyu rau gate Kenya ri uria marenda ri maraugire nimekwenda ma cabinet secretary ara matara perform mabuto wira niguo maraugire maracoka marauga nimekwenda mundu othe okinyitie miaka 60 kuri andu mari kinyagia miaka akuritaya makaheo extension marauga andu acio othe mehere and itotally ni aria mari thini wa cabinet acio ndigwiciria ni cabinet taruko ha kaundu ndaigwa wakiri uga haona ndaigwa kamakia munoi ati kugo horo wa andu a miaka 70 na ki president wa US umuthi is 82 years na ni ararugama athuro akarikia 86 years akore no ne agoaga horero guo nake kwa kinya ndege guo na guga guo no agwaga guo ni guthia ona wakinya ya kuiga miaka yo no kamuona obati wathane we mwithi president yule ngi marashidana nake candidate yule ngwari ucho no supportaga Donald Trump tutino ka kuga no supportaga na niona ndiguga no ya support ndeuga ndahe na example ya nake ni 79 kugwa thuro akarikia 83 so uhoro wa age comes the president ule wengumo muno Kenya ni Mwai wa Kibaki na araumire na miaka 83 na atongoria bururi uyu arauga no tonyete thirikari na miaka 32 ndio ndio president agitonya president na masters ni experience yake iria agite koguo ona mundu agikuraga kuna experience iria mundu akoragwo agite no ni rora mheshimiwa ni wewe muingi oro igatiriri mweherie cabinet kuma 22 okay 15 tithwe tweheria ruko korio atiriri yes mwego koro maundu ma mothe no manage ni gutemurate riki mwena meciria atiriri Kenyans no aria amwe ni mekuriganirwo na ni mekumenya tondu andu ntamarauga atiriri turenda cabinet njeru turenda andu acio moke 15 ithuĩ turenda na nguruka twika atiriri matikarehwo kwanyu tondu mutiria kwihokeka tondu muoneka ta muri ruhonge rwa executive riu maundu macio ri ni iguite maundu macio ndigakone makonderere ndimaiguite no riu ni ndamaigua nawe urenda uga atiriri kota ikaraga Kenya jawe burende andu aya mauga ri
kai ninge mauga mugaru no ria katiba yugite katiba ria twinayo today rauga cabinet 22 aya 15 ndiwe kuria mauma tuna no wekire 15 rucio mauga turenda 5 kana rucio tutirenda kire bata wa katiba yukite hau ugo nigetha itungaindage maundu maria meho kugu gutingi ukira ati andu meho kugu kuringana na honorable Wachira Karani kuringana na katiba tuguikara tu na 22 kuringana na cabinet katiba secretaries Wachira Karani ni kuringana na katiba ria twinayo muthi tutangi mecenjia na kumecenjia ni structure of the government tuthie for referendum watho ugite minister 22 icio nicio ikatiba-ini ithu tutire tumagira katiba Kenya turumagira katiba ona riria kwagire presidential no uge they are competent do jugire atirire I'm not the right person ku judge ukire thirikari yanyu Wachira ino ni Kenya Kwanza government mundu ria yatwa mandaraka maguthura cabinet ni president himself I will leave it to him itano kale no ginya nyambe ndo muhina ndoigo tata na ndekirie view ukira turekire mwaka wa keri na kuiko kuna IBC ri ona ne hari recall clause yokaga ndio ni uyugo kuko andwara ikipia no mauge tutina Kenya no Wachira ni tukumwita ta ni militamu ri no role wone performance ya thirikari yanyu ri out of 10 ungimaheki thirikari no ni thirikari ya Kenya Kwanza niguo tiguo ugari weto ndo thini wayo ri utekumihe tondu ri wa thini wayo ri ndi candidate ucoke unjire maki kigeranio kwerio ihura ri utakire executive figuo ni I'm the wrong person wa kujaji I will be definitely be biased akenya ni omagiriro ku make judgment meta ya 2027 that is the bitter piro ya tiriri uyu ni watho ugite githurano thutha miaka 5 no korwa IBC no ikori constitute andu ta njumbe andu ta senators na MCAs no turikoro aria matara perform tau ko ndakuria tere so far ngita haria tukinyetie ri kimuriri out of 10 ungihe ndikiona ko jaji andu aria matuthikiriria nio mangetuhe max I will be wrong gwe makira kigeranio ndauga ni uria Diamond aletire onawe andu aria matuthikiriria aria mekuria TV ni andu aria mangi atiriri uhoro wiki katiba andu marauga meherio 22 cabinet secretaries machoke 15 no gwa muheshimwa Wachira roiga but katiba ti ugite 22 katiba maximum a minimum of 15 and a maximum of 22 I am yet to know please excuse me tell us ni haugite minimum ya 15 ili katiba ini tondu twinayo please twire ni ati kweri ko nigetha tutikere andu uria gutari okay sasa toto na mweke ni tukurora no bwana ndiritu ona thina uria munene ona ti number ya parliament ya cabinet aria twinao issue iria nene ni atiriri bogo ici nyingi twekira guku ri ina thathi na thathi wa mutongoria umenyekaga na cieko iria rekira andu aria mamucagurire ungirora muthondekere wa thirikari ya Kenya Kwanza maingirire na njira ya kuga ni tu ya thirikari twi shareholders na koguo ni iheo tukucokaniria we waziri fulani ngukuhe farafara we waziri fulani ngukuhe energy kuringana na kura iria watumire tuikirio koguo kriteria ya tongoria aya nigetha maheo iti ni kura iria marehire no ti wira uria meko makirutira muingi na koguo ithuĩ ta muingi tungi expect ati tugie na kindu kingi tiga otuo kumakenia ati makenetwo ni marutire wira mwega gutire tutingihota guko gutire kindu takiu tungiona wira tutingi expect na koguo mutongoria ni arerwo atiri observation ya raia ni atiriri cabinet secretaries aya uthurite ri matirahota matithuritwo kurigana ikiro iria cikoragwo cieho ikigereka na nie bwana ndiritu ni nyone tuonete nginya twina muheshimiwa cabinet secretary aingi muno ministers ya manathuru no ni ukuona cabinet secretary kana ministers ya manathuru matua maria matuaga marikia kuingira thini wa micemania yao ni ukuona andu acio ni very sharp no ungirora uria kuhana ni ati tita kwina coordination na president ni ta emurekererie ni andu acio koguo araruta wira ta uria uigwa bogo ya nduiki eika na koguo angiruta wira oguo ni undu uria thirikari enjarie ni ukuona a lot of mistakes mahitia maingi muno ukuona president agika takajuke hau ndiri handu mararorire ito tata ithu tatu thini wa nyumba cia mohoro turona ta president tare mutetu we wiki urugamete githaka ati araumirire ku defend thirikari wiki riu ugukarigote Wachira wira wao ni uriku kundu kuna mwaria wa thirikari
kundu kuthingira kwina andu aingi muno ati riu ni president araje thingira wa iregi akona ti kuiganu akaria bururi akona ti kuiganu agacoka agathie kuri nyana kuri andu ethi thini wa X owe mwene kugeria kwaririria thirikari yake tariu kurona ni ati bwana Nderitu aingira thini wa mishamanio ya cabinet na nitumiona contribution ya andu acio me hau mushamanio-ini ucio meciria maria maramuongerera mwathanire wa thirikari hatire na koguo matie no hoti matie no hoti ucio nikio urona president ni araingira aroneke wika na maundu maria areka makakorwo na mistake nyingi tondu gutire mundu umwe ungihota kumenya ko master thirikari ni nene muno makiria tariu ungirora ni aroigire 47 corporate state corporates negocinina ore ithondekeirwo bunge ni ikubatara watho ucenjio iyo ni mistake imwe nene muno makiria ukona ni kuri kindu gitagwo debt ukona ni aretha andu akurora mathire ma thirikari ja ya thirikari oreria kwina ruhonge ruria ruheagwo mushara ni thirikari full time rungi muripotera online uria maundu mau mahana ukona kwina indo ta harambe ni aroiga itigwiko retirement age ukona ni arenda kuingira department atio department fulani nga ina andu atano makiritie miaka micromanaging ya thirikari gwake wa state house ukona ena ka problem kana na nigetha ahoto guko effective niethe jeshi general utari thigari ndangihota gutoria niethe jeshi agithurirwo andu a Kenya kwanza agithurirwo mutukani ora wiho bwana Nderitu na gitio kinene ni ukuona tari muheshimiwa aroiga ndangihota kwari uhoro wa cabinet o riria wira uria wake cardinal no wako itwira wake wa oversight no wako oversight andu acio riu ukona andu aria magwitwo cabinet ni andu Ronnie Rangers ni tambo iria cituikaga ati cioimira weru itire mundu uri ciuria kuri rathi no rethio kuri rethie na koguo ndungi expect andu acio ma perform na njira njega riu nie no njugire atiriri undu uria wiho ni mutongoria agethoni na atige kuiguira andu aya tha to gutire mundu ungirarira cabinet magifutwo muthe gutire umwe wao ungirarira ni andu mena indo ni amabute wira ekirire a Kenya andu mekota kuruta wira thini wa cabinet neko guo athi cabinet ona dalini na muthenya mugima ndoria muheshimiwa amahe out of 10 arega we ukemahe out of 10 well cabinet twitamu yake ona taugira US ri ithuo no cikagwo gatagati-ini mita ndungi maima max ciothe tondu hi ni hetwo maundu meikire hotandu mundu mwenyewe ni ateithĩtie koguo no muhe max 3 no in terms ya bururi icio ingi ciothe akoi kuheo marking scheme ni kire ati giki ni giake na cia bururi hatire president we mwene ungimuhe out of now turekire mwaka wa kero rathira president ungitua kumugage mutongoria ndangĩnjagwo na mĩario ĩrĩa areka angĩnjagwo na bururi ũrĩa ũhana angĩkorwo bururi we ungera kugage mutongoria wa bururi rora kana hihi turi twakinya stage ya kuga ati bururi uratongorio ni jeshi akehera akoiga riu nie no ndorirwo ni jeshi koguo ucio no umuheire kindu kinini muno kindu ta 3 kana 30% icio no amenya yo nei iwe well kafa tugaga ati bwana Nderitu mundu mwega ni uri urakwira nduri na nguo wikire no ti uri uratinda gikuinirira ati wi mwega ugathii ukionagwo njaga ne andu na thina uria munene bwana Nderitu na ni tugaga kaingi muno mutongoria wa bururi to ni mundu otawe nani no ahitie na reke njuge eno huthu wa umundu no ni undu wa gukorwo akigitirwo ni atongoria aya metagwo hardras ndamenyaga reality na tondu mheshimiwa no watu challenge ni ndenya mwetagwo Keng'ang'a University na ni department ya legal manyandikira majira not less than 14 and not more than 22 article 152 ngora otukithiaga na mbere nikuga ati koguo Kenyans ni kurania president na Keradi na Kenyans gitondu I call you no twandikirwo no akiri not less than 14 and not more than 22 Kenyans kutia 15 hema hitia mariko utiri mundu ukora wakimenya maundu mothe na koguo ni kwenda tondu ne turirie kana ni abatie ndukuguo ri ati we mwene angienda ni etikiritio ni watho gutuhe andu 14 ni mwitikirie na ndigwicira andu acio 14 maheanitwo riria kwina thina wa kimbeca tondu kuririkana cabinet secretary wa muthura ni wathura mukuiko wa andu aria mekwanjia kuhuthira mbeca yangi no mareragwo ni mekuheo CS na ukona no acio narugire acio no iheo tu arahe andu CS marare thini wa gatiba
siezi aya urona bwana Ndiritu make hitithio ha merirwo already ni matuitwo ni unconstitutional no imatietirwo ito taruhe na marori atiriri tondu ena legal council ire imutaraga ri mati informate president yati yari unconstitutional kwa point CS na magoka makihitithio ha thingira wa iregi bwana ni mahitithitio kwa cio ni mutino munene muno makiria ona murata wakwa mwe ni akihitithitio no ni ndakimuhurire thimu ngimwira kaundu kau mureka ni unconstitutional na koguo ni mutino munene mundu gwitwo president atuikite ne ku make mistake teo ingimikwo ni mundu wa barabara to ni mundu in institution icio othe iria iramuhe no ndari na mundu atiriri igutina wabici yato ne general kwina wabici yato no kuringana riri bwana Ndiritu kana hihi wabici yo ni effective na ni hotoroiga wagirirwo ni ku review ta president nigetha ukoiga atiriri institution ino kana institution ino yagirirwo ina mandate ya ku advisor gari ni advisor no ni tukorwo na kamutino kamwe twarikia kuingira itini na muheshimiwa ni ngwiciria ni kuuga mukono andu ni mendaga kugia na kindu gitagwo control ukona ta warekereria institution cia thirikari iria mandated ta wa lose control kugo gathura gaka cabinet gaku handu gigeta wa kitchen cabinet karia gatunganaga mikawa-ini gakahitukia maundu na kugo ugakoragwo ni uraigino mundu gwitwo attorney general kana mundu ta wa gukorwo na kihini kira advisor nake akaigino nake no aigino kana either ena mundu incompetent kana wabici nda akiruta wira kana nake ni aheo council akaga kuhingia well no akohindana ni araheo council akaga kuhingia no mutongoria mugi ni uria witikagira kurumirira institution nego twikiria no wetikania na ithu kurerwa ni ndathoma 52D not fewer than 14 and not more than 22 Gugu ni uhoro mwega now that you've been informed no eheria cio the 22 atige 14 exactly watho ni umwitikiirie koguo riu ni prerogative ya president kumenya kana gwikira cio 14 kana gwikira hau gatagati na no hega tundu twikiria ati ena opportunity ya kuriorganize thirikari yake ota mwai wa Kibaki 2005 yes ati umuthi akurute kuria bunge agutwe ni wale CS ni angienda no guangejeka angienda no nda kuhora mahoya mera nikio tarenda ndetere andu ara Laikipia West ne tuguko tugicokereria na njonu tukere ginya makure mwena wa Laikipia ningiro tukore ginya cia kure mwena wa Central Province tumetaga Mount Kenya na maundu matiganite no horo wigi njohi bara ya njohi ratuka njohi atene njoku kwina conflict gwiciria gatagati-ini ka ministry ya interior ati kwina directive mararuta itari thiini wa cabinet ya horo wa gwitikiria ati njohi yendio njohi itari njitikirie ni kuga atia maundu ma twabe tuikirie ona werwa atiriri not less than 14 and not more than 22 article 152 sub article 1 D. Thank you. Tukirie maundu ma ndungi maigwa kundu kungi otiga thiini wa university itagwo Kimuri ni makwe kuga king'ang'a no ni Kimuri no ine tukorwo na professor Njoroge na Njuguna wa Irimu nani kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tuikirie tugicokeria kaida atari hala tugicokereria ikereka ritu ria muthia no urore bunge yanyu uge ni hota ku oversight thirikari itada kemwetu adu ni aria meja matire mamenya bunge no maindaga compare kumirorania na ile ari ku ya tene hindi iria tutari na katiba njeru ino katiba njeru ri bunge maundu maria mengi mekagwo ni committees o ministry ni committee ya kumirora taru ngithie githomo ni njiguire mundu wakiri uga minister ni jwe kurifaga minister witago Machogu indi athiete mathiko-ini kwari last year agathi mathiko-ini na marua cia kwandikithio gwa TSC akaheana mathiko-ini na etiro ni committee ya education akengiriro na akiwono na akiandika apology letter
koguo akorwo ni internal security Professor Kindiki ena kamiti ya internal security ire muroraga no o ministry ciothe kana ni energy kana ni agriculture kana ni ri ministry ni ri kamiti yayo ire miroraga na ni emi oversightaga ni mitwaragira budget yayo githii kuhitukio na ki koguo uguo ni gweruta riu andu metagirira haria king'ang'e-ini tuthie tukarirerie no uhoro wa mani ati kamiti ni ciirutaga wira ucio bwana uguo iyo ni opposition ndiwe ni ati ungikujuritie gukuritie atiriri yes mutuka murage ni thiini wa UDA tondu ni aria manyandikagira haha tondu ndikiri mahitagia tondu ni ithuĩ twafomire tutingĩkorwo tũrĩ ageni haya okay yes if that is the thinking niguo ukarugama ona UDA kana mwakona kiama kĩanyu mauti Kenya riu gwiciria tugakira ndaraca twakinya hindi yo for now niĩ ngiuga ũrĩa ngiuga waihũra ingiuga twambe turutire andũ aitũ wĩra une tutininĩte mĩaka ĩrĩ iragithira mweri ũyũ ũngĩ no guo ĩgũkorwo mĩaka ĩrĩ bado hena mĩaka igana ĩtatũ reke turute safari ya kesho upangwa leo reke ũhoro ũyũ itonyo mugaga siasa ici cia kwanjagĩrĩria tukĩrĩkia siasa tukanjĩrĩria iria ingĩ ngarutĩra andũ akwa rĩ mukaregister kĩama rĩ kiriku kuratuika wetagura ni speaker tondu na kiama gia kitagwo Ford Kenya mugigathoreki ungiikara ukinjuragia ati ngathie kwa indire na ndikathoreki ni kuo ndireka mutharaba ndure Kenya mbeje tutata gwakorwo hana na ni ngakuria na wata gwaconoka hindi yo ni tukaria no ri umuthi ungwera kumenya atiriri andu akwa aria marenda thitima makumiona atia tondu finance bill ni iragwire andu akwa arutani akwa magana matano ma 88 a JSS aria marenda kwandiko na riu ni iragwire ngumethera wira atia macio mothe ndari kugucia kiama ri no uge tondu mutwiraga inyu mutwiraga mwaheire thirikari ino 47.4%. Hau ni hodnyo naga na 93% of the total vote cia agikuyu aria maikirie kura tondu 13 gwicirie mugaga 13% ri maikirira Raila Odinga reke ngwire no muge ni mugethete thirikari ini ino ria kwagirire reke ugatero waihura riu ni wenda kunjokia kuria ni itakorago ni ndiroraga ta ndi mu Kenya percentage icio uranjira ni ona to me they don't make sense no cio ni guo ma ndi mu Kenya na ni ngenire muno ni we na nginya wakiri moga atiriri generation ino Z ndiri na ukabira une ibire ketweherie nonsense iyo yo ukabira atiriri wachi ndona ni ngigwitire okay ukwenda kuga ati ndwitikitie ni mwaheire William Ruto 47.3% of the vote William Ruto twaheire kura twathurire presidency yari na William Ruto na Rigathi wa Gachagua ya kiama gitu kia UDA na Kenya Kwanza tukimahe those votes riu ri ti undu na warugamite na kiama kia UDA wagite kurugama na Jubilee niki ni kana ODM tondu ugatiriri urauga atiri it doesn't matter okay we waregete guthi kurugama ruo Nyanza niki tondu warugamite na Laikipia tondu kwari kundu kuria kwina Gikuyu majority kathikiriria bwana waihura ni urenda ko put into the wall no randinde karuthingo ini atiri ni ndauga ati tikia mandari uhoro wake ndauga ona guke makega kana kiuru ni kuga ndauga atiri ihinda riri ria mwaka iri tarirathira ri tungiambiriria riu ati topic iria twino turario ho tukarugama na kiama kirikuri ni ri tukarutira andu aitu wira ni ngwenda nyambe ndute wira miaka igana ina wona ndoka ha 2026 njuru August ri ni ri uri ndi okanje kongo ka IBC na nakia na no na matire na itho maruga ni menda kumuricall it is their democratic right na tondu ni njitikiria katiba inere ndwe matitu rikoro MPO the maithia mari pikaga akorwo ni Laikipia West mona ndira marutira makarikoro akorwo ni Githunguri mona ndara marutira makamurikoro akorwo ni akumathira na kuria kungi githe tiguo ku iyo rikoro individual na ni njega muno tondu niyo yakuonania ni marking scheme andu aya meka kuguo ni nguria ona andu aria meguka studio tafadhali man tuige nonsense ya kwari uhoro wa cia mairia tukarugama kana ni tukarugama ona no we kana 2027 ni agakorwo moyo tiga mwathani riu kuguo tukaharia nde tuicia twitikitie aikoyo kuhe tarikio mahota tukuro mena itini thini wa thirikari ati tukiugaga nginya shares Kenya ni itu yothe ni itu ya andu othe Kenya
kinya ni andu othe waihura na kana mwaga kwario guo ni kihindi aruka campaign ni ithu twathurirwo na twagerio gutungata a Kenya othe handu maruma taru ni ndi mujumbe Laikipia West na ndaheirwo kura ngiri 42 no hari andu angi ngiri 30 maheire andu tofauti andu acio tondu matiengirire ni ndaingirire ni ndi wa andu acio othe ngiri 100 na ndingikira ati ndathi gwaka cukuru ino tondu ndigwake no tondu andu aya matiahete kura ti icio ya no waheire ithe ti ni ndahotanire ni njagiriro gutungata andu acio mari othe na no guo nginya president witu tumunyite atungate Kenya othe na ni uramona agithii Githumo athi coast kuria atahetwo kura tondu riri ni wajibu wake gutungata andu aya othe andu aria ma minister tuona mataramuteithia taruni ni njoi ku minister ingi aririria taruwa ko ni minister wa internal security ni ndimuhete ona imaxi no ndimuhere igana kwa igana tondu gwakwa waihura ni unjitete guku itanathuro ni uria gwakwa kwa hona to ni neighbor yako ni Tharaka-Nithi ona gutire handu to hakanite Tharaka-Nithi na Laikipia gutire handu yakanite no mani atiriri no ugikia bunge nigu tuherere iciri no ugikia bunge uraikirie we wa UDA coalition ya Kenya Kwanza no urenda kugatiriri no urenda kugatiriri Ngai ne guteithĩtie riu wonaga bururi na maitho ma Kenya no gwakinya guikia kura ugaikia kuringana na UDA uguo niguo gukorago thi othe ona wathi America ona thi ithe Britain matirathuranire kiumia giki ithe US matirathurana November uguo niguo guthiaga kundu guothe andu mamba magaikara the parliamentary group mukangiri musimamo na mugangiri musimamo no witikitie Mount Kenya ni kwati uko kina kiama kana witikitie ni ndirenda unjokie yo ni nonsense nditikira unjokie gakakuni ni ka Mount Kenya ndindora ta mu Kenya njoke ngwire mundu gwitwa ihura ni important muno we ugire na wakiri akuongerera ati generation ino irokite ira kuria Uhuru Park ni rari kuria Mwambatha Kware matire na kabira taru ciana cia kwari ona gikuyu ciaragia na difficulty tondu iturite icamanitie na ciana mithemba maingi igikagimara riu gucoka kwambiria gucicokia ukabira-ini reke twirore ta Kenya nirio turi thondeka bururi u taru no andu acio murauga Mabuto marikia kubutwo guo tuge ni minister fulani wa Buto community re umete ikwambiriria demonstration mundu witu ni no kugona muretigira so no twameta political baggage ati president ati ntamunyitite mugwate tondu wewe tagweta warehire kura ciganona cia Baruya we nawe kirehe ati kiu nikio ati murauga ati kiu nikio kimunyitire maundu macio tariu githi gutiri ambunge marambiririe guthurimo maikioja ni undu ni mavutire esi akuma na kuria Nyanza nonsense yo ni otwenda to akwanyu ni mukuigata ithuĩ tutire ngata no mwe uno mwe gutire mujumbe ona uria ucia kuragituka ni mukumaima development acha ithuĩ tutirutago Ngai no urihagiria mundu ti mundu wirihagiria ithuĩ tiguo Bible yandikite atiriri wakiro na koro andu na niwe no uricoka gucemania na ciuri ici na kuria nja mheshimiwa kurariga atiriri issues iria cigie muge koyo cigi mundu ore Mount Kenya taru wacira gikia kura ri ithuĩ gutu tukorwo na njangiri wakene kuri njangiri ciumaga na kuri agatai agatiatia nako wakorwo ni ta andu akuria gicua-ini mai mathina mao Nyanza kwi mathina mao Northern Kenya kwi mathina mao ni kuona wakiri gicuke uri wari bathita kubati gukorwo kwina mbathi irarora issues cia matura gwiciria bana ndiritu no wega kwambiriria nyambe gwete hanini njuge uhoro wa wira wa bunge na executive na judiciary thirikari uria ikoretwo ithondeketwo thi othe ni ati honge icio ithatu ciagirwo ni gukorwo cikirugamia kiumbe hatari rumwe runyititwo mugwate ni ruria rungi tondu hatari ria nene muno ni ruhonge ruru runyite migwate ruhonge ruru rungi tondu wira ndungirutika ugira ati uta National Assembly gutire mujumbe ona igwa mheshimiwa akiuga ati no wa UDA kuria bunge gutire payslip yumaga yandikitwo UDA etagwo National Member of Parliament ni mutongoria wa kwaririria maundu ma bururi na agirirwo ni gukorwo ena wiyathi u ati ndarathikiriria uria president aroiga ararora kuringana na wega wa maundu maria marahitukio bunge thini wa bururi kana ni meguteithia bururi
cannot kogo MPs na ireko ne representation, oversight, legislative, oversight of government, yes, irrespective of party affiliation. Yes, ucio niguo wira no na magikia kura hatiendeka kura yo ni ya fulani wa fulani kuma UDA koguo awacira koguo gofia ici cia tuta wacio ne metetu thingira ire gina tukimona riu thina uria ukora kana ODM makauga matigaikie ri ni bati ukorwo we independent wathie bunge utue itua riaku utakuririkana rwake makiri thina uria munene tukona naguo ni kindu kiria twitagwo hangover tugika campaign tugetha kura tukona kindu gigwitwo ati nie ndi wa UDA rangi wakwa ni wa yellow na nie ndi wa Jubilee rangi wakwa ni mutune na ndi wa NARC Kenya rangi wakwa ni wa green iyo tu ikoragwo njira ya gwetha kura no warikia guthura hangover undu ayo nuko kimisipiru over umitware bunge ati mwanjiririe kuga nie ndi wa UDA ndi wa Jubilee thino wa bunge na koguo ucio niguo thina uria munene tukoretwo twi naguo na ucio nukoretwo ukihotomia wira wa bunge iria twi nacio na nikio riu urona ndi matingihota kwaria moige ati cabinet fulani no akona tondu ari muru nawe magetha kura na hihi hari okanyamu karia marikanirire kuoneka gati fulani thino wa ministry ya education ile ona nijike riu gwataniro iyo niyo turoiga mutukanio gwataniro igako kwina gwataniro thino wa andu aria magio no ukorwo mena magio no gukoma mate kunyitanira na koguo riu ukona akone president nake ni munyite migwate ukona anyitetwo migwate ni andu aria mamuteithirie tondu maramwira atiriri ndakureheire kura ciganona koguo nie giti giki ni giakwa as of right not diraheo ni undu wake it is my right goko ndina giti kiriku tondu ni twethire giti kiu kia president na koguo riu president nake ukona ni araigua guoya kumeheria nginya riria turi out nguru tweherere tugio no rume ta tongoria tugia atiriri bururi ni munene kuri andu aria turaheite koguo kana we akondora perform nitugukorwo tugikweheria njoke njuge ni ukugwetete horo wa ciama ciarikia guikia kura thiini wa Kenya itire history gutire rugano rwa kiama gikoragwo tukimarangi na symbols oguo tu igathirire taru ngirora kiama ta UDA kuri hiko ciekagwo rurana ngucia ni uciui cietagwo sham marriage of convenience gukuhikia tu nigetha ngie visa na ngie green card ndarikia kugia green card uhoro wa kihiko kuu gwekate ugathira na riu guo niguo UDA ikihana to ni marikirie kuona ite manyitania nigetha metha ite nitugethe ite twarikia kuona ite ri kihiko kuu gigathira koguo no ithuĩ ta Kenya no tuke expect more agikoo ni tuku expect gwatano ikorwo igithi na mbere ndira expect UDA ndigakorwo UDA Jubilee ndigakorwo Azimio ndigakorwo Azimio ugakorwo kwi mutukanio andu akuma Jubilee mathie akorwo tutikurumira njira ya Gen Z tondu no issues uri muruthuri mwakinyirie ko well muruthuri eri ya idea yaku niguo njera okay ndiari idea yakwa yakira idea ya andu aingi no bado no irathi na mbere uhoro wa andu gwicokaniriria matura-ini nigetha magithie kwina rimuru 4 kwina rimuru 5 kurona riu ne ngwicia ni kudivolve rathi matura-ini nigetha magithi national tonda kuoneta na ikuru tondu muraragia kai watheka wakiri ni magakwo mere tondu kiuria kiria kiuragio ndi atiriri kiuragio thutha ri muru 3 ri murio tondu moina recommendations ri ciatwaragwo ku tondu if there are recommendations no koma maundu marandirio haha ri himunge matwarire kuri wabici ya correspond maundu macio well gwiciria ri muruthiro original no ko hi andu ni kane hijackirwo gwiciria andu ni misinterpretire na hihi ona mugithi thabari kuri andu makiumaga mbathi ukaigwa muno ni akatia no idea ya ri muruthiri ndiari atiri muru tutwarire fulani ta ngurika he mundu atwarire Kalonzo coka gitwarira mundu gwitwaraira idea ndiari ya guthi gutwara kwi mundu yari idea ya gucokaniriria na gwiciria maundu maria kirima kingikorwo can we say niguo tondu kimuri ni kirumagirira koguo wari wira wa fure wari wira wa fure bado hari ona andu maratwarithia na mbere but the original team iri ho kana ne more disintegrated original team part of it is there no kurikana na mugithi thabari kuri mundu uthia akiuma ngari ungi akaingira koguo ndungi expect andu aria mari ho no meho amwe meho party na aria matiriho but the whole idea is message yari muruthiri yari ki tutegutira tukirora personally na no guka tone jo muthuri no ndekimuhe mweke wa ukiaria andu akuhura like PRA no uge ukievaluate mwena wa mungethaniro ona korwo ti aria mebunge ona korwo mukira representation ya mwena wa minority ri
no ge Azimio ne ikarite kio fasaitaga thirikari uria kwagirire waya gukorwo ona inyu no muri korwo mukibure mwate mwena wa mung'ethaniro naguo ndunauta wira wayo wa gutetia thirikari na ntondu wa kindu kimwe tu tondu mutongoria wanyu mwena wa Azimio biuga wanyu ni kuga mutongoria wa Azimio ni aretha gite kia AU kiria turamonire mena mucaria makiurura Africa na ni arenda uteithio wa thirikari ona ko turerwa ritwa riake ti neane waya gukorwo tugurwo turerwo matwa marianaga mweri wena niguo githurano February na watheka guore katandirauga uru riu kewatiriri githogothanio giki gia gwetha gitiri na disintegration iyo yanyu mwana kamwene ndiukore kamwene gakinyire mwena Lemuru 3 ugakora hihi haria mungiratetia thirikari kumira as government in waiting togucire guo nuguo mwena opposition ni wata mutete wira wa kuigana we togo gugwetete hau bene gwenda ninyenda ko differentiate between opposition area itago opposition taru ni kuri opposition thini wa parliament acio ni officially paid nigetha matetie thirikari aya angimeja ni activism aria tu makoragwo makiaria kwihotha na kwihotha indo ciao nigetha mariririe na magwete maundu ma bururi. Okay. Ndingenda kwaria muno uhoro wa Raila na mundu ugwitwo Ruto tondu kuringana history ya bururi wa Kenya kwira gutire permanent enemy na permanent friend. Ungirora rugano rwa andu acio eri ona he hindi mundu ugwitwo Mukomene oigire Ruto egitiini ni undu ni akinyire ciande cia giant egwitwo Raila Odinga akioneka which is true. Okay. Koguo andu acio ndungihota kumeharania muno makiria na uhoro wa kuheo giti na ki gutura kwina mitego rigi kwi mundu ngenda mundu uri gwetaga muno akaheo agateithio thaha agatwarwo na hane getha akire na ndikwenda kuga uguo niguo kuri no ndingirura out njuge ati uguo tiguo exactly gwekitete. Okay. Sasa atiriri niguo tuthie kuria kwa kure kipia yes ni mura support mutongoria wa mugethano Raila Odinga gukuya gite kia AU ta Kenya kwanza kindu kia mbere waihura ni ati His Excellency Raila Odinga ni Mukenya to start with ni Mukenya kana ni wa mung'ethaniro ni Mukenya na riria aumite akagia urume wa guthi kuhoya giti kinja ya Kenya kia Africa giti kiu kihana ta nguru diere irareiro ira ni kairitu gakagetagwo Faith Kipyegon kuria Paris ni riri ekira bururi wa Kenya koguo ithuĩ tutirarora Raila Odinga ta mundu wa upinzani turamurora ta Mukenya na ithuĩ turamusupport igana kwa igana na tutiramwira uguo ati nigetha tweherere ithuĩ tukoretwo tuking'ang'ana nake nie kuma ndambirie siasa kuma tuire arugama maita macio mothe matano wani ndugamite na maita mothe anagwa kuona ria gatandatu still wembe ni ule angicoka wembe ni ule mukamucokia oro ithuĩ na tutigwa ngĩmwe njega muno tutari nake nitukenaga twi nake tumenyaga no tukumurunda riu ri tutigane icio nie kiria ingenda kwira wakiri agwa kuria AU ri yes ithuĩ turamuhoya hituke reke tutikahoya gwe to ni Mukenya agwa ni ithuĩ agakorwo rio Mukenya agakorwo rio Mukenya no agiuka gucindana acida yani agicoka guka kurugama guku tukumuhoera ndakagwe agacoka mukarua nake ta Mukenya tukarua nake ta Mukenya wa upinzani agakorwo mwe upinzani witu itiguo na mbara nduki mundu akirwaga na mpinzani no muthuri ta miaka ni ngimwitikiritie athiagethe angikorwo Biden ni ararugama angikorwo Biden ni ararugama na Biden na miaka 83 na ni hararugama no ni democracy akindu miaka 200 ona ithuĩ no nginya twake githi tutioete model wao tuwete model wao kiria ngwendete kuga ni atiriri Waihura ni ngwenda kwira muthuri uyu matige gutucokia ni maratuharurukia kundu kunene muno ithuĩ twambĩrĩirie tũmbĩngĩ no wega muno na njeni citũgĩ itire mĩhaka yo kabira ni tutigende tuciare muru tundu rĩrĩ ni tukũgĩra mumbarucia we mumias tumurehe muru ni tukũgĩra mu Somali we Wanjia okere muru ni tutige mistake ira turamekine one tekeguria wa cira tariwe no rugame na ODM Laikipia ndikirugama na ODM no andu akwa mangiuga ni kuo mari andu arä kä bia esi mangiuga this time tuä ODM nä yo ingä rå gama nayo
tondu riri andu akwa nio manjiraga tini ndira ni kura akwa ni imwe na ndakwira ndahetwo kura ngiri 42 icinge ciothe andu aya ngiri 41 na magana kenda ma 99 no nginya ndimathikiririe na kumathikiriria ni gwika uria marenda kuko mangiuga ni ODM ni kuingi koro itu ni njuga kurenga tariu 2007 and 13 ndathurirwo na kema kiria etagwo atia TNA nio ndathurirwo na 2017 irarugamite na kema kia Jubilee edahotirwo 2022 ndathurirwo na UDA kuko kiria gigoka nikio tukarugama nakio gigakinya akoro gitu gitigakorwo kuo no giagikorwo warumagirira andu nie no magere andu akwa nio manjiraga gitigeke tini ndihete ni andu akwa mange kauga mare generation Z no kuo gathi mange kauga matirenda horo wa ciama niguo ngeka akio maheaga kura na ndie heaga ni mange gakwira niguo ka mundu mwithe wehere uhoro wa withi ri ndu andu othe ara kibwa nona na kaya mego nona na kaya kwehera ti onjuragia kana ni ngurugama ndimoragia ngurugama naki kuguo uhoro wa kwehera ndu iho atirire wakiri wefwato ni jwe tutuguka hihi agitwira ndeto cia Laikipia ruko tokiumagarari haria state ya bururi weha ita kiugo kia muthuri wakirire kore president kore abuge kuri nginya rikariri nini twaringi turakemera na matigagithukie bururi maundu ma tauni ndoni bururi wa Sudan nona Sudan ya rugongo mathukitie magathukia nginya iharo na maundu manene muno ntondu wa bara na ndugukua marakwa ndu makauma bururi wari mwega muno ndera go shumari koru kuma ndia Said Bare ko guterire kavara ati tutingithiaga Dubai tungithiaga haha mena nginya uranium kiugo gya kukia muci tukithie gutiriha wakiri gicuka wari fati no bwana ndeto ni gwenda tu kwamba kuga uhoro wa misinterpretation ya regional unity ni ati democracy thini wa bururi wa Kenya na utoria thiothe hana ni ati unity yambagiriria region area we uturaga na nikyo mwiragwo ta MCA muthure MCA wanyu mucoke muthure mujumbe muthure senator matungane kuria rugongo na mutingiko mukeria mugambo umwe agikorwo mutina kindu gitagwo unity na andu akirima kuga ni maratungana ti kuga acio angi ni marahura acio angi maroiga ithuĩ ta kirima maundu maya nimo tungiko tugitwara maroro thini wa bururi na koguo unity yo ni welcome na niguo kuhana kundu guothe nginya wathi coast na kuria kungi western uguo kuhana koguo ndikuona hena mistake ya andu gukorwo magitungana na kwaria na mugambo umwe no ta uria bururi uhana ni no njugire ati thirikari yagirirwo ni gukorwo ikirumirira institutions iria inacio matige guthie ta andu aria metagwo na githungu Lone Rangers mutongoria ahe gitio institutions ciake ciothe iria hetwo tondu through test of time ni iroretwo na ikamakirwo ikamenyeka ni irutaga wira na ikaruta wira mwega mundu ta auditor general ucio ni mundu agirirwo ni gukorwo agithikiririo ndabatie ni gukorwo akiappointirwo andu kuma nanja na arikia kuhe institutions cio ciake cia thirikari gitio cirute wira ni ikumuteithia wira na ahote kuruta wira ucio effectively na koguo ni no njugire na kone andu aria matarahota kuruta wira akorwo akimeheria openly mate gutinda akigua tha kana guoya atere kura ndwara Laikipia twerekeire yes thengiu muno ni kuhe mweke waihura guhitukira tabarire no yake muri gwenda kwariria andu Laikipia ndimere niye ta mujumbe wao ndirageria njuu chini kuona ati maundu maria twarikanire nao ma gikinya miakeria maheire tano ningahota kumarutira report card ya mawira maria maheire however kurio maundu mamwe mamo megucerero kuringana na uria kuhana tari for example kuria Nyahururu andu aria maikaraga mangu ni moende tayari guhitukira thirikari ino ni ndindikite na tugekira kilomita 2 cia rami na riu right now ni gucie connect turacie connect contract site na ni njui ni maranjigua akorwo ni kuu gicagi gitu kia Maina kuria Nyahururu barabara ya gicagi kia Maina rami right now ni guthi tuheanite contract igiri imwe yambiririe haria kajaction ga kuingira Maina primary irege nayo ukite guthie thama primary na contract ya mesaiti uria wa mbere ni ambite kurugama ni undu wa mburere raurite muno gutingire njekire amba kurugama no ni aracoka koguo icio maundu maria twarikanire ni marathi na mbere aria ange itwe me kuria kundarira
na aria mena kuria matuiku aria metereire rami ni rambire gucoka na thutha hanini mekuhe time makiria tondu mbeca ciao irari thiini wa finance bill ino iragwire arimi aitunguru aria mekuria kundu ta Kiamariga kundu ta Bithi aria mari magaitunguru ni muoe thiini wa finance bill ni turekirite tax ya itunguru iria irauma Tanzania na kuria kungi nja ya bururi na gitunguru ni kirambite gikambata bei wega muno kiraguragwo minimum igana ria 20 per kilo right now ni undu wa horocio kweheria itunguru ni gikwambiriria kugwa na ni kiambiriria kugwagwa no endi witurari nigetha arimi acio itu mahote na okuhota kuona kindu bako ni mbeca cia iria ni turekirite bilioni 2 nigetha arimi aitu iria mahotage kuheo iria mbeca minimum ciringi 50 ni turari na mbeca cia thitima ni kuria guothe ndathie micemanio maturaini ngoretwo ngira horo wa thitima gutire thitima itura riri mutito aria marathikiriria ngomongo aria marathikiriria digital na haha gatundia muguongo kou guothe na kundu kungi kuingi muno makanjira horo wa thitima riu turari na milioni 50 iria turekirite thiini wa finance bill ino no ni ngugeria njuchini menyo ya ngwaria na thirikari nigetha tuone uria tungika mibango no gucererwo atha ici uhoro wa security ni murona ningeretie kuhurana naguo twina riu mwaka na nuthu tutagukorwo na incident ya insecurity na ni muitana ingira ni twakoragwo ni ithu twakoragwo TV ni hwaini so ni tukunyitana tutaithania na ni njui wira ni gukorwo. Thank you very much. Asante sana. Ucio no mheshimiwa Wachira Karani mubunge wa kura Laikipia West na ningituma na wakiri gicuke wa Rifathi na ke no wakiri muthenya wa State of the Nation tweha muthenya wa rucio rougo tugithia na mbere na maundu matiganite kiugo kia mwathani mathayo 6 kamweri 33 mathayo 6:33 no abai mucarie uthamaki wake na uthingu wake na maundu maya mange mothe onamo nyari muheaga hwaini tuna professor hamwe na Njuguna wa Irimu nduko tukira maundu maingi ni siasa ira irathie na mbere goro igi njohi kuna mĩario ya ni deputy president kuna tukumĩaria hwaini niki kirathie na mbere goro igi njohi goro igi tumaundu twigukuikuini maundu macio tukorwo tukimaria hwaini kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku mugena ihinda riega nitwaka nditagwa ihora gutwara kuri studio ekuria kuna team ya uge.